Muthenya wa keri kirumaniririo mbunge ya kaunti ya Nyandarua niremirwo gutabania ciikaro ciayo thutha wa ma-MCA kugiria spika wao ndagatabanie giikaro kia umuthi. Ngucanio iria irerikana yahuranitie mbunge na ikundi igiri, kimwe gikinyita mbaru spika Ndegwa Wahome na gia keri gikinyita mbaru ngabana wa Nyandarua Francis Kimemia. Abunge acio mathukangirie murango wa mbunge na andu karundo matigwo na nguraro gatagati ka njukaniriro ici, gukirikana ati maitho-ini ma muingi ni mbara ya ungumania. Spika akiuga ati thirikari ya Kimemia ni yungumanitie mamirioni ma mbeca cia kaunti ya Nyandarua. No mwaho wa ngavana uroiga ati spika arahuthirwo guthararia mihang'o ya thirikari ya Nyandarua ni andu marenda gugaikarira giturwa gia Kimemia mwaka wa 2022. Wanaita askari, kwa hivyo tayari mmejua askari. Mbara mbunge-ini ya Nyandarua no gicunji kia mbara iria ikoretwo ikiumira kaunti-ini itiganite hakuhi muthenya, na iria riu irerikana ati ciaya kuhagura mihang'o ya thirikari cia matura. Mwena wa Migori, ma-MCA mathararirie ciikaro cia mbunge macoka marurungana nginyagia ofici-ini cia githomo kuria mambiririe gwetha mbeca cia basari iria maroiga ati ihithitwo ni ruhonge ruu. Muthenya wa ira, ciikaro cia mbunge ya Homa Bay ni irathararire na kiambiriria-ini gia kiumia giki mbara yari Kakamega, ambunge makihamurithia spika wao. Kaunti ya Nakuru ikigeria kuramata ngui cia utongoria itigakerie njano ni irutite ajumbe othe a guthukio kamiti-ini cia mbunge makiuga ati marahuthirwo ni ngavana kuihuria namba ya gutindika agenda ciake mbunge-ini. Cira uria mbunge ya kaunti irugamitie ukirikana ati niguo wi kaunti-ini iria cina mathina kahinda-ini gaka. Gatagati-ini ka njukaniriro ici ciama itiganite ni ciambiririe gutacukia makinya kiama kia Jubilee gigithagathaga giikaro na atongoria a Nyandarua Jumeno guku Nairobi. Kiama kia ODM kihitiire aria marathararirie ciikaro cia mbunge ya kaunti ya Homa Bay muthenya wa ira, gikiranira ati manginyitukio na mahitia mahota gute iturwa ciao. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.